nie ne ndathire kwi baba na ngihoya muhera na ngituria ndu na Ngai ni muira ni ndekire uguo na akinjohera maria ndaritie na maria ndoigite na akinjira cokia rui mukaro na nikio ndi guku maria njaragia makuhinyiriria mugikuyu ndatigirwo ndi wiki bunge nginyitwo guoko ni muheshimiwa Mwago na muheshimiwa Mwenje na turugamite na tukoiga tutikwenderio guoya na kou ndathurirwo ni andu a Githunguri. Githunguri hoi! Githunguri hoi! Kou ndatwarirwo ni andu a Githunguri ngoikara kou ngumera ndi kou menda kundia mandie tondu wona ndoima kou gutire mundu gutigwa kimenya uria marabanga na ndikumetekeria mahutia indo cia Mugikuyu. Thikiririai na kioni ndaguthaitha unjitikirie ndagika imwe. Thikiririai jarie Gikuyu. Thirikari iria twamethurire kwa kupenda kwetu na raha zetu tondu na ithuĩ twamethurire tutekũringĩrĩrio. Nie ne ndamethurire kuma thirikari ĩyo yaingira tukiuga tunengerwo deputy president Mugikuyu ia wakwa aturũagĩrĩre mawĩra maragayanagwo hau. Andu aitu aria twandĩkĩirwo ni Uhuru wa Kenyatta thirikari-inĩ ya tene andu 272 ni mabutĩtwo wĩra mawabici ma igũrũ. Ndĩraria ũhoro wa director wa parastatal, managers a parastatal, board members, andu aria megũkũ igũrũ andu 272 Agikuyu akuma Meru gũka nginya gũkũ Kiambu gũthi nginya Nyandarua na gũtire mũndũ waragia. Gazette notice erutagwo Mugikuyu akabutanĩrio na Mũkalenjini akabutanĩrio na Mũbaruya. Gazette notice ya kubuta mũndũ bodi yarĩkia kũrutwo ikarutwo gazette notice ĩngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ĩgacokia Mũkalenjini ĩgacokia Mũbaruya Mugikuyu akarĩa mũci. Mũndũ kwenda kũndwara igoti-inĩ aroke rũcio nĩngamarutĩra list ya andũ 272 arĩa mabutĩtwo wĩra thirikari-inĩ ĩno. Number 2, Raila makinyandĩkĩra message makinyendagĩria ngwe atĩ ndoka gũkũ nĩ mekũnyingata kĩama. Merei manyingata rũcio manyingate kesho wanifukuze kwa hiyo chama. Thiĩ na mbere kana ndige? Thiĩ na mbere. Thikiririai muthenya wa ira andu aya maroiga atiriri ni amwe aria mabutirwo wira hari acio ndiroiga list ya andu acio ndiroiga ni aya na ni aingi meguku mabutirwo wira. Gutire hende tungituika ni uguo gutire hende tungituika thirikari ino ya Kenya Kwanza twaheanire kura 47%. No gwakinya ni mawira ma parastatal mawira macio ma bodi wira witũ nĩ kũingatwo gũgathinĩkĩrwo andũ na share itũ nĩyo yarĩ nene tupatiwe haki yetu. Muthenya wa ira na muthikĩrĩria please. Muthenya wa ira ndĩrareheirwo list ya andũ 117 akuma kĩanda kĩa Nyamakima na Gĩkomba na Cross Road kũrĩa kwendagio maratathi. Andu aria masuspendeirwo pini ciao ne tondu ne maremetwo ne kuriha igoti riria ricoketio na thutha miaka 3 mithiru makerwo gutire mundu ungirihwo kindu tondu pini wekira mitambo-ini ya KRA ni suspended. Ogwo ni kuonania biashara icio ciothe ni hinge irahingwo kuri na Agikuyu me bunge irahingwo kuri Agikuyu me thirikari-ini. Ndiroigirio finance bill ya 2024 newe ekuire Buritatha. Finance bill ya 2024 yahituka Gikuyu biashara-ini mwebange kuinuka na muhinge
no itiko ndekuhetoka twe bunge yo ndirahetoka twe bunge yo tukunyitana na mwetekera tunyitane na mogwetekera tunyitane thikereria ya Gikuyu haha ne ndakena he mwaria wa Meru ahutio horo wa mira nduraga ndiraga ni kahwa na macani finance bill yo ya 2024 nani yako na copy finance bill ya 2024 imechukuliwa na nani eno ndio proposal na niĩ ndĩmĩthomete finance bill eno roiga atiriri ngari yothe ekuaga macani mera kahua na cash crop citũ ta macadamia na mikorofia nĩrĩrĩhaga igoti no ngari yothe ekuaga igwa ndĩkũrĩha igoti oguo nĩguo finance bill eno roiga mũngĩthoma section ya exemption finance bill ĩyo Gathoni angĩaga kwaria kũrĩa bunge ajumbe arĩa mwathurire matongoretio nĩ majority leader wĩra wao nĩ Jonathani wĩra wao nĩ gũthiĩ gũcũna thani kũrĩa nĩgetha marĩe kĩrĩa marĩaga Gikuyu thayo anake na iretu maraie magĩkĩrwo mbathi moke matũhũre ndahũrĩra anake a Gĩthũrai ndahũrĩra anake a Gĩthũngũri ndahũrĩra Limuru ndamera anake ndamũthaitha mũtigathiĩ kũharagania mũgambo wa Mũgĩkũyũ rĩai mbia na mũikare mĩciĩ mahũrĩre irohe tondũ matinoka anake acio na airetu acio a Thĩka a Rũirũ a Gĩthũrai a Gĩthũngũri acio mekũbangagwo tuko na mbathi moke matũhũre Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũiguire mũgambo wa maitũ wanyu kĩrĩa mũcaragia Ngai aromũhe mũtige kũhũthĩrwo ũru mawĩra marĩa mahingĩkĩte marohingũka nĩgetha mũtige kũhũthĩrwo ũru tũcokei haha finance bill ĩno roiga atĩrĩrĩ abai mũtige hanini kĩo nĩ ũrerwo hambe ũtige hanini andũ arĩa finance bill ĩno roiga atĩrĩrĩ angĩkorwo we ũrarĩha igoti rĩrĩa rĩretwo rĩa income tax nĩ mbeca iria ciothe ũthũkũmaga mwaka igoti rĩu rĩroiga finance bill ĩroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũkinyĩtie 10% na thirikari ĩrenda 15 onokorwo ndũrĩ na gĩa gũtaxwo nĩ megũkuongerera 5% nĩgetha ũkinyie gĩkĩro kĩrĩa marenda finance bill ĩno roiga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũraruta biacara ya 500,000 gũthi na milioni 500 gũthi na igũrũ rĩ arĩa maraka factories ciretwo cia EPZ rĩ arĩa maraka nyũmba cia affordable housing rĩ gũtirĩ igoti marĩrĩhaga mũndũ wothe ũrahũthĩra biacara ya 500 million gũthiĩ na andũ acio matirĩrĩhaga igoti no we wa probox we wa bodaboda we wa kioski ka mũgate no mũhaka ũrete igoti ĩhĩtũke kana ĩgwe nĩkũgwa rĩu thikĩrĩriai inyuĩ mwathurire ajumbe anyu me bunge ya 2022 to 2027 mwĩna wĩra wa kũruta wa kwĩra ajumbe anyu tũtiathurirwo tũthiĩ tũkarĩaga irio kũrĩa State House twathurirwo tũikare bunge tũrorage watho ta ũyũ tũmũrũagĩrĩre nacio marabangĩra nĩgetha ndikaragie acio marabangĩra nĩgetha ndigokage ta gũkũ niĩ ndinoka gũkũ tondũ njetĩtwo nĩ kĩoni na kĩama gĩake nimekuja hapa tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ nĩ ũrahatĩrĩrio na finance bill ĩno na Mũgĩkũyũ no mũhaka ndĩmũrũĩrĩre tondũ ndĩ na thakame ya Mũgĩkũyũ wa mũico na haha nĩ ngwenda kwarĩria Martha Wangari my senior sister Uhuru wa Kenyatta niwe wina mũthĩgi
na muthegi ti siasa nikio athuri a kiama me guku